Bishop Gura dathi ya kunywa njohi Tanzania. Heka my last body day nako keharia. Kana ko I'm sorry to say that. Daheiro kana ko o nigetha mwana wakwa nyonekanie kuona uteithio. Nigitonga kinene muno kirio guko actually na bishop no mumenye ni tugaikara thi twarie nawe. Gai gutheka tondu nima sawa itu na mwathekerera. Nito akiona gitonga. Joy Njonjo Mama Naomi. You remember the latest case tumekuwa nayo, the heart case that we handled through the Kana hospital, and now the mtoto wako sawa, and niliona mlifanya interview juzi na kurudia. Karibu sana. Nithakame yo ya honokirie riria ndari mumene gisoma nyendeke na riria ndari murege kijite kerithia kigarurania shira ndari ngwe gitura mwathani Ngai twero gosho Ngai agosho rege hamari shoma kwa tita kwa Joy wa boy Jojo kana nyina wa kana gaka nditwa na tutatu na ningenagira ona ndanyiho guo nyihite ningenagira na ndituhithaga ona ndameno ni njui Ngai wakwa ndari amenya njukite haha kuraha mawiko ma Ngai na gucokeri our daddy ngatho nima ithu tugwitaga dadi mama nima ni ndiri aciari no ingikuhoya witikire tu nduike rimwe tigai gututhinikanagia ma tone mandathinikania mathaini rose tigai gututhinikana ithu tuhikite twendage ituma tondu nie ndaheo kana gaka in 2 weeks tugithi kwao gicagi 6 weeks tugithi kwao gicagi gakigucia heho haria kagucirie heho twacokana Nairobi ndaika baba ndogo ngiuka ngirwo kana gakiabikwo hiuha utahika ngigatengeria baba ndogo ni gathibitari ke hau no tukiro mwana ucio kuringana na kiwango giake tondu rugari wari iguru muno kirio gwika tengeri mwana either Kiambu ama Marusi hospital nie ndiari kundu njui tondu ndari oguo ndiari kundu njui no Ngai ni Gateithirio uria twari nake akindengeria mama Kiambu hospital tugithi na tukiadmit for 2 weeks hau niho mwana wakwa ndambiririe thabari yake na hau niho maithori makwa maambiririe ngimenagwo ngiragwo ni nja wa kihiko ndauma nikio mwana arwara no Ngai ni ateithagia andu na nie ndurite nyumba-ini ya Ngai no ndaugire ha muthenya uria ndari haha na kwa Ngai ni andu ni mateithikagira kuo tondu ni ndamwirire ni ndageriti kuma ni maruo maria ndagereire ngiuma ngithie Bishop Gura dathi ya kunywa njohi Tanzania. Heka my last body day nako keharia. Kana ko I'm sorry to say that. Daheiro kana ko o nigetha mwana wakwa nyonekanie kuona uteithio. Nigitonga kinene muno kirio guko actually na bishop no mumenye ni tugaikara thi twarie nawe. Gai gutheka tondu nima sawa itu na mwathekerera. Nito akiona gitonga.
Gĩthiĩ na mbere. Sawa. Eyo twathiaga kũnyua nake tondũ nĩndatunyĩtwo kana gakwa twana twakwa. Eyo ndageragia kwetha stress to ngima mũciĩ ũcio ndaumire na kilo 39. Bishop wakwa nĩ ndiĩ ndakinyia kilo 50. Ka first born getagwo Alex kena mĩaka 8. Alex arokire arambire aroya kahĩĩ kao aroya ũyũ aracoka aroka anguthĩte. Yani ndirera Ngai aca niĩ ndarega ndĩ ũyũ nginya nĩ mwana wakwa igũrũ aca Ngai tu ndeithia narĩ. Eyo hau nĩho twaumire na mwana wakwa ngĩũka gũkũ after ndaingatwo mau mothe rekwo mau mothe ndokire haha kĩhunguro na rĩmwe tũtigai kũrumaga gataraca karĩa twagerera tondũ rĩma ndauma na ikuru nĩ ndathinĩkanirio mũno nginya nĩ brother ciakwa akĩnjũria wathiĩ nĩkĩ watũtiga nĩkĩ no nĩ ndiamenya Ngai asukumaga kana andindĩka nyume mũciĩ-inĩ ũcio nĩgetha mwana wakwa akahona tondũ ndingĩahotire my mama akuire IDPs so ndingĩahotire kĩndũ ingĩendire gĩa kwendia atĩ nĩ ngũhota kũrĩhĩra mwana wakwa thibitarĩ. Ngĩũka ngĩikara gũkũ tũkĩambania na kanitha ndirikanaga kwĩ maĩ magũire haha tũmenyete gũikara haha kwarĩ na hema magĩtũgwĩra o rĩmwe no tũkĩambania hau ũguo nĩ ndakenaga andũ magĩũka magĩteithio haha na niĩ ngĩra Ngai ndikũigua ũru mũndũ agĩteithio ndeithia gũkenera andũ mahonoka ngera Ngai nĩ wega. Kumbe Ngai he rwĩmbo wainire ũkiuga kumbe Ngai warĩ ũngenio na nĩma Ngai nĩokire akĩngeneria niĩ ona ingĩheo mbeca ona heo tonga mwana wakwa mũrwaru ndingĩcikenera no thaa ici nĩ ndĩrona kana gakwa tondũ o ta ũrĩa Hagai aigire mwana wake kũraihu erorere tu agĩgũtonda no ũteithio angĩenda niĩ ndaigua ruo. Bishop niĩ nĩ ndathiaga tũkageria nginya kũgũra kĩndũ tũngĩrĩa kana mũndũ akanjĩra Joy ũrenda atĩa ngamwĩra niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩrenda ti ape njuge hera andũ aitũ me harĩa sister ciakwa ti kwenda itendete kũrĩa ti appetite ĩkorwo ĩ thĩ nĩ stress cia mwana no harĩ itangĩenda gũtinda ngĩaria tondũ nĩma nĩ ndarĩa kana gaka gakinya kĩndũ nda nĩ gatahĩka kana gakinya kĩndũ nda rĩu thaa icio nĩ muona thaa ici ũguo tũgianaga ũguo tũtũraga ũguo no it's a long story. Ngai nĩagatũteithia na mũthenya ũmwe nĩngamũcimuĩra yothe no ũrĩa ngũkwĩra my bishop Ngai tu akũrathime na he ũndũ ngũkwĩra akorwo ndũĩ kĩhĩ gĩakwa gĩkuohagia harĩa the mark no ndũrĩ wamwona he handũ akuohagia ũgĩthiĩ gũcomoka agathiĩ akĩrĩra kĩnja mama sijamsalimia kama baba itu baba mũthenya no ũrĩkinya ona makona TV atu first service megũtinda makĩra sister yakwa auntie amka uone dad ndiure pale hivyo tekera tu tuikai aciari itu to the church Ngai tu amũrathime arĩa manyitĩrĩire gwitũ gwakwa mũciĩ mũtihuaga Ngai tu amũrathime na tu Dr. Philip ndiĩkane gũkũ Ngai tu arathime Dr. Philip akorwo no ũmenye mũthenya twarĩ nawe twarĩkania nawe niĩ ndĩinũkire kaba ngwĩre ma ndĩinũkire ndathire kaharo karĩa kaku kena harĩ ũguo ngĩkoma thĩ ngĩrĩra hau ndaumire 6 ngĩrĩra ngĩũria Ngai nĩma nĩ mwanjĩra thiĩ Kenyatta ndathi gwĩka atĩa Kenyatta nĩ ngũgĩkinya fare nĩ ngwetha nĩ nguona no rĩu mbeca iria ngũthiĩ njĩrwo ndute kũu rĩ ngũruta kũ no Ngai tu amũrathime biũ tu. Can I say thank you to doctors? Juge to Dr. Sean anadazi kliniki which hata Tuesday bado tunaenda dazi clinic. Dr. Sean make sure ona itari admitted ni twali ya raji yani Ngai tu arathima ndosho na bishop njĩkĩtwo watoto ndĩ mũthomu aca njĩkĩtwo tu nĩ ũndũ wa favor yaku na favor ya Ngai atĩ kuma hau ũguo Dr. Ishmael pia ndirikana akĩngũthagũthĩra mwana na gũkũ gĩthũri nĩgetha kĩhingũke niĩ nĩ ndarĩraga mũno akanjĩra pana si uchungu au kakangũthagũtha nĩgetha njĩtĩki ndaraigua ruo tu mam ndĩmwĩtaga Eliza baba Peter Ngai tu amũrathime tondũ
Eliza atindire nani mwana akĩingĩra theater na akiuma, of which nĩ ndathire ona ningĩ tondũ ndaingĩrie na mwana theater na ngĩona ũrĩa ekirwo, niĩ ndaiguire ruo mũno na ngĩona mwana wakwa agadio, ngĩona Ngai ngĩra Ngai kana gaka ndũkareke tu gathiĩ. Niĩ ndaiguire ndĩna ruo na nĩ nderigirwo kwa mathaa maigana ũna, ngĩhũrĩra Paris, ngĩmwĩra Paris mwana wakwa nĩ ambie process, Ngai hoerai tu. Ngĩhũrĩra andũ aingĩ gũkũ ũguo ngĩmera hoyai tu mũtikandekererie tu. Ngĩhũrĩra AIC ngĩmwĩra no niĩ nĩ ndetĩkagia atĩrĩrĩ, agĩkorwo Bishop mbathi ĩrĩa waingĩrĩte ya jeshi agĩkorwo matiakũhamire, niĩ nĩ ndamenyaga nĩ nguma no hotani, na nĩ njĩtĩkĩtie nĩ kana gakwa nĩ gĩkũrũka. Niĩ ndatigaga Eliza na sister yakwa ngamba ngĩhũgũra kana nĩ maranyona, ngateng'era ngathi kĩoro onokorwo ndathiaga cia ciana ndiamenya kana nĩ cia ciana kana ti cia ciana, ngathi ngaikara kuma ngari, na niĩ ti kĩoro ndathiaga kũrĩra na kũhoya tondũ andũ aya ndarĩraga mũno nginya ngona ndĩmanogirie. No yakinya kĩndũ 6 to mwana aingĩrire thaa 8 ngiuga aca niĩ nĩ nguma. Rĩu ndathiĩ ngĩhũgũraga ũũ nyone kana me thutha wakwa njũre na ihenya nyingĩrĩte kũu theater. No nĩ ndagĩthire na ngĩrwo we hata ndio tulikuwa tunatafuta. Niĩ ndaigire ndaigua kana gakwa gakĩrĩra rĩ, niĩ ndiarĩrire rĩngĩ na nĩkĩo mwana ndagĩkwo mahingĩra ndirarĩra rĩngĩ ima. Kĩrĩa ngwĩka nĩ gũtheka tũtikũrĩra rĩngĩ. Nĩ ndathire na ngĩkona gakĩrĩra, ndaigua ta ndaciarwo rĩngĩ. Na kĩndũ kĩa mbere mwana ũkĩrĩa etagire etirio baba wao na mamu wao. Hau nĩho ndaiguĩrĩire kĩeha. Hau nĩho ndaiguĩrĩire kĩeha tondũ ndigo ũrĩa nginya ingĩmacokeria. No Ngai tu amũrathime, maingĩ nĩ tũkaria hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũndũ wa ihinda. Ngai tu amũrathime 12 church, Ngai tu amũrathime na nĩ ndĩmwendete ma. No ũrĩa ingĩkorwo ndĩmũhĩtĩirie ma ngĩcingue pole nĩ ũkũmũmakia, no ti kwenda gwakwa na nĩ mũraerewa. Ngai tu amũrathime, no theci ndirarĩra rĩngĩ tũgũtũra tũkenete tiguo nĩ na mũndathime na nĩgetha nyinagĩre Ngai nyĩmbo. Bishop nĩ tũkũshuti nyĩmbo. Amen. Thank you. Mama Naomi, this the baby had posted anaitwa baby Naomi. And kama nimewahi lia hii mwaka, last year nililia ndio. Hiyo ni maneno ya last year, tusiongee kukiwa na wageni. This year kama kuna wakati nililia ni when we left this kid kwa hospitali. I remember that day kulikuwa na Widows International Day na ilikuwa on a Monday. Nilikuja huko tukiwa tumetoka huko na Dr. Philip. We really cried kuona tumeacha huyo mtoto aingie surgery. And the prayers we prayed, tulilia hapo sana na Dr. Philip na tukaomba. Na Mungu alijibu maombi yetu. And that's a miracle out of compassion.